Tora-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Narok mũciĩ-inĩ ũyũ kũihũire nyĩmbo ona maithori ma gĩkeno, bamĩrĩ ĩno ĩkĩamũkĩra mwana wao wa mĩaka 27 na ũrĩa worire arĩ na mĩaka 10. Anne Wangui manyitanire na mũratawe thutha wa kũnegenio nĩ aciari ake na magĩtharĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa moirwo nĩ mũtumia wa makorire matururĩirwo na akĩmatwara mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Kĩngĩatũmire menye mathĩna ciana ici ciake tondũ tũrĩ anini twaikarĩte nake nĩ ndamũroraga mũno, so ici ciana nĩcio ciratũmire ndĩmũririkane wega na nĩ ndĩrakena tondũ ũmũthĩ nĩ tũcemania nake na nĩ wendo wa Ngai kũhotithia gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa mũratawe gwĩthara kuma mũciĩ-inĩ ũyũ, we nĩ aheirwo mweke na agĩthiĩ na mbere na mathomo, no na mũciĩ nyina no kĩagago na maithori akĩgeria gwetha mwana wake. Ndakorirwo ndĩna thĩna mũnene tondũ ndiaikaraga na thayũ. Ndakorirwo ndĩna thĩna mũnene wa gũte mwana wakwa nĩ tondũ ndioĩ nginya kana muoyo kana ndarĩ ho. Ndaheire story ya mũtũrĩre wake ũrĩa ũranĩtwo na aciari, na rĩrĩa orire ngĩigua tha nyingĩ mũno tondũ mũndũ gũikara atoĩ mũndũ wao harĩa arĩ ũtarĩ na mũndũ ũngĩteng'erera nĩ ũndũ wĩna kĩeha. So ndakuire mũrigo ũcio ngĩambĩrĩria ngĩoya Anne tũgĩikara nake na ngĩambĩrĩria gwetha ũrĩa ingĩmwethera andũ ao. Mwaka-inĩ wa 2020 Wangui nĩ rĩambĩrĩirie gũcarania na aciari ake, rũgendo rũrĩa roiga ona rwaraiha nĩ rũrakinyanĩire. Nĩ ndĩronaga arĩa angĩ magĩcererwo nĩ andũ ao na ngaigua ndĩna ngoro ya kũmuona, koguo ona ngĩtua itua kũmetha nĩ tondũ wa wendo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩnao mĩaka 17 mwana orĩte, ũtekuona mwana waku na ti kũmũthika wa mũthika nĩ magegania kwĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ nyonete mwana wakwa, nĩkĩo ndĩracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ na njerekere mũthenya wa ũmũthĩ tondũ gũtirĩ mũthenya ũngĩ ũhana ta wa ũmũthĩ. Aciari aya magĩkũngũĩra, rũhonge rwa ciana kaunti-inĩ ĩno rũrĩtie aciari gũkorwo na njĩra cia ũrĩa mangĩaranĩria na ciana ciao na kũmenya maũndũ marĩa maramaritũhĩra, makĩria rĩrĩ ciana igũkorwo mĩciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 thutha wa thukuru kũhingwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.